nirari maundu maikarite atia riu ningi BBI ni iragithire uri iragithire ni tureragwo horo igie one man one vote one shilling maundu macio namo maikarite atia macio mothe ri toto gukehutia na nigetha tukorwo tugikimenya gwitu kwega niko ni tondu heragwo kanyoni gakwa wi ithaithe na wonwo maundu maikarite atia karibu sana governor. Asante. Ndakena nigukuona rucini rwo muthe na ni ndakena niko njitagwo kwa kamera niguo twaranirie atwarie na andu karibu no koragwo ile na mbugi ona kuri ugwati niguo no tikoru ugwa andu mareciria kiria gitumaga andu agicigo giki gitu kia Mount Kenya makorwo na wasiwasi ni ati tuko twi hamwe na ni njugite maita maingi ona njikarite yo haha urumwe witu niguo hinya witu na gutire hindi turi twakorwo twi hamwe ithuothe ta Mount Kenya tukaga gukorwo ni ithuĩ thirikari no ni kuigwa andu makiuria turathii kuoya thirikari niguo twike atia nayo riu twi nayo ni atia twikite you know mama thaida turaga hari imireire it is not always dark tondu andu maenda kuona ta kwina kiundu kinene giukite hatiri undu munene uguka githurano no kiria twarega kwivanga tubangwo na hau akorwo twarega kwivanga na ni tuga kaigi twarega kwivanga tubangwo na twabangwo na ithuĩ tuikare tubangikite no tunginyitana tukire twambirie gucira uria njugaga tuhane ta twahinga ha githurai kuma hau nginya o Meru turaharia undu umwe gutire mundu ungithondeka thirikari na thirikari ti president thirikari ni ithuĩ na nikio mundu tani ndirakirire ndirona atiriri handu haha twina coma nie ndi mundu wana guthucia maini proper kuma tu haria tu ndaiga atiriri kaita ngiambiriria kiama kia andu you know People's Party People's Party a democratic party democratic in the sense that we agikorwo niwe nama andu marenda we no kana utigiti gutire kiama ta kiu thini wa bururi ciama ciragwo ni ire ene giki gitiri ene nikio ndahingurire kiama gigwitwo tujibebe wa Kenya Party tujibebe twikue tutige hindi ciothe kunege na ithuĩ twithura ku ni twahuthirirwo ni turahuthirwo uru urahuthirwo uru niki this is the time turege na ithuĩ twekuwa twaingira kuria tutwike ni ithuĩ thirikari tikabogo no andu manegenaga niki tariu kuranegenwo muno ati KRA andu maratocwo igoti muno no uratoca andu igoti andu mendaga kuhenania niki atakire president uratoca igoti ni abunge yes taxation ikagwo ni bunge reke itutigae kuheana matu wata kuigwa bunge arugamite na guku Kabati kana guku Murang'a ukaigwa kiuga thirikari ino ni inuke ni tutocire muno na niyo marauga guo niyo maroiga no kuria bunge ni makoragwo kuo igoti rituagirwo ku igoti rituagirwo bunge no ni ukuigwa blame games nicio mena cio muno na why is it that goku gwitu no kuo gwi siasa ni uraigwa handu siasa wacigicwe Rift Valley ukaigwa te kwina siasa ngano uracaguraga Mount Kenya goku nikuo muhiki ari na harendwo ni andu othe twakeraga kwibanga ri tugutwika bari andu othe yes ya tukiria cigie kirima governor tukwo tugicihutia na njira nene muno makiria ni tondu hena mĩario akorwo ukihutia na andu makoretwo makimĩaria no nyende tukorwo tukimĩtĩtĩrĩria makiria no mbere atukinyite hau no nyende kuigwa woni waku iguru rigie ndũgamano ĩrĩa yaha iguru gatagati haha ũtongoria ri muno makiria mũtongoria wa bũrũri munini wake ni turaiguire president mũthenya ũngĩ akĩra munini wake angĩkorwo ndũigani na thirikari ehera nake deputy president aroiga niĩ haha ngarutwo nĩ gĩthurano no maũndũ mau ri matirateithia bũrũri na tithuĩ twamanyitithanirie niĩ ndarĩ ho magĩcira ũrĩa mekuoya thirikari makorwo me hamwe na tũtongorie bũrũri na tũtikanarũa rĩngĩ you understand nĩ matũhĩtĩirie tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtwĩra mahĩtania nĩkĩ kĩonekire tondũ tamu ya mbere yakĩrĩ ndĩ na thĩna nĩkĩ kĩonekire tamu-inĩ ĩno
mundu ratwihithira ri thiini wao ri no aha na kwe handu hari kinya andu moiga enough is enough andu amainuke hamwe tondu kiu kiho kihithitwo gitutarenda kwirwo ri niki no ni turona ni wa mbere ndambiririe kuona tene twaingirwo uguo 2018 macagurwo 2017 niguo ndambiririe kuona ai na hari undu tarathi wega kiria president agirwo ni gwika ri ni kwira bururi kiria yatumene tumanwo na mundu uyu ri ni kina tondu we need to know tondu it is not about them as persons ni horo utongoria wa bururi andu acio ni property ya bururi riu ndikane andu ni makorwo makimenya uguo ati acio ni property itu ni twagirwo no ko tukimenya why is it our properties have problems tondu no ukorwo hari undu president oi twagirwo no ko twikate tukimenya kana hari undu uyu areganire naguo uyu ru uraikio nja kana uyu uratuikana ararimwo no kaige hindi ciothe mundu akirimwo ri ni agiaga na kindu gitagwo sympathy ukaigua andu ni maragwa mwena ucio muno no ni wega andu makaroraga hau niha hau niha na nikio kwiragwo nyumba iciragwo tuku na nikio ndoiga ati ona kana tugathie kwaho kana nie kabago ne gatweka president reke twambe twaranirie twi mwena umwe tukirite tandu a Central Kenya twambe tucire no ni kuigwa andu maiga tucire twike atia tucire kai tugutura haria twari ni kuga ni turaria thina umuthi ni kuga tugutura turia thina ni atia atakiri rocket science kumenya atiriri igithurano ni numbers nima gutiri andu angi ma block nene ta ithwe na gutiri hindi mundu ungi kana andu angi mangithondeka thirikari matari na ithwe twe hamwe kiria kingituma twende gukorwo nja ya thirikari niki kana twende gukorwo turia kuiyuriria kuma hindi ya 2002 ria ni ndambirie kurugamari andu makuthagirwo ciama-ini kiria kingituma uke na kiama giaku twire ingirai haha ri na ithwe tuingire ta ngondu ugithii kwambiria gutumania ni one by one kahora no twi hamwe mwena uyu tari ugithi mugathe deputy president ithe ndai na andu ake mbunge ithe ndai na ministers maria wabicio no muthe niki tondu haria ni hari na wiguano na gakandikwo ati uyu ena thirikari minister ciganona uyu nake na minister ciake cigana no riu twathii kiama-ini kimwe ri igakorwo thirikari ni hau ni ya mundu ucio mwe tondu niwe wathondeka thirikari no tungithie as a block na twina ciama citu kana kiama gitu ri nduri hindu ngihota gutuikia nja koguo ciama icio kuringana nawe ti cia ukabira ukabira rokera Kenya mbegwire ati twihithaga na maundu manene tribalism niguo twiragwo charity begins at home kabe bitagwo atia ithe ndo hado rino kahwaine ku rino kana kwao ti kwanyu ku ti kwa gwaku you start at home gutwikaga turi kabira o ithuĩ Agĩkũyũ twaria no andũ arĩa angĩ mambiria kwaranĩria rĩ Luhya community Abagusi the Luo council andũ acio no maria no mathiĩ mĩcemanio no mathondeka cultural night no Mũgĩkũyũ acokanĩrĩra iko tabu because we are a threat and we should take advantage of those numbers then thank you na tukicoka hau hanini na nigetha tuke riu muno thiini wa kirima no iga ngucanio iria ihari iguru ni threat hari bururi na ringi he mundu ungienda kuria ndugamano no yathie na mbere na njire hana uguo uyu akaria uyu akehura githuri ngwataniro iria kana unity iria tukoretwo tukiaria uhoro wayo ni gukorwo ringi hi tugithie na mbere go nginya thutha wa githurano gia 2022 no unity sorry ti acio they are just leaders they should show us the way no magao tunia generally ithu tutira andu akiu bururi uti wa andu akiu ni kuga tondu andu acio matire iguana riu nie na mukarejino na we hakuhi na ni tuti kuiguana andu aria tribal ti ithu twambiria gwiciria tribally why can't we think globally tuge maundu maria tureka ri ti tondu Uhuru kana Ruto ni aroiga ni tondu maundu mau ni bururi wagirwo ni gukorwo kiona koguo kahinda kao ni kanini mieri minini muno yatigara ta igana ira ni 8 na 3 that is about 11 months mainuke
twambĩrĩrie a new mandate no tũrambĩrĩria a new mandate twĩbangĩte atĩa you understand tũtingĩtĩkĩra gũcoka harĩa twarĩ ha one dictator you understand kũu nĩguo twoimire hĩndĩ twambĩrĩrie ũhoro wa ciama nyingĩ 92 tũtuĩke tũrenda gũcoka rĩu ningĩ na kũu. This is a multi-party democracy. Multi-party democracy. Endi. Thengio muno makiria governor tugithii na mbere na gukieranĩria no tũrĩa mwĩrĩria gĩtũme kĩũria gĩake kĩrĩa gĩkorwo kĩrĩ nakĩo igũrũ rĩgiĩ marĩa ũngĩenda governor akorwo agĩkĩhutia na tũgĩcokereria rĩu ũhoro wĩgiĩ ciama ici kũrĩ andũ maroiga nĩ nyingĩ mũno makiria nĩ tondũ ta rĩu thaa ici kwĩna ciama makiria ma 10 na kĩndũ na iria ciĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ingĩ tiũkiũkĩte no igua nake governor ena kĩama gĩake no tuge tũgũkinya hau tũkĩmenya na tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩkĩ ũrotereirie harĩa igũrũ no ciama ici ũrona atĩ citingĩhĩte mũno gĩcigo gĩtagatĩ ga bũrũri. Ciama itirĩ ũhoro you understand kĩama kĩgĩaga bata ũingĩ wa MPs thĩinĩ wa bu rĩrĩa kũrekwo kĩtuge nĩ tũrenda kũcagũra prime minister kĩama kĩrĩa kĩna andũ arĩa aingĩ kana coalition ĩrĩa ĩna andũ arĩa aingĩ koguo aĩkorwo nĩ tũthondekaga coalition before na after rĩ ona twagĩrĩkia gĩthurano wone nĩ aingĩ no mũnyitane nĩguo mũthondeke thirikari ta rĩu Israel rĩ mekĩte gĩthurano maita maigana matatũ in the last 1 year o magĩcaria ũrĩa mangĩnyita majority ya gũthondeka thirikari ciama itirĩ ciakorwo ciĩ nyingĩ in any of these democracies in the world no nĩ ũkora kũndũ ta America rĩ nĩ igĩrĩ gũkũ kwĩ hĩndĩ tũgakinya hau tũtigakinya hau tondũ ciama ciathiĩ gũtuĩka kĩama nĩ kĩagĩa hinya kĩambagĩria kwambũranio kumania na thĩinĩ ta rĩu ũmũthĩ Jubilee ĩha it's just a shell Jubilee ndĩrĩ ho PNU ĩha marageria kũmĩriũkia it's dead on arrival dead on arrival na ndiĩ kana he handũ hagakinya tũmachue ta bũrũri gũtuĩke rĩu ciama citũ nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ ũgũkora o mũndũ ena kĩama na andũ arĩa mũno mambagĩria ciama nĩ mũndũ wanagũthwo wanagũthwo harĩa nomination nĩ ũra imagine niĩ njĩkĩte ithurano 5 na thĩinĩ wa ithurano icio 5 njĩkĩte ithurano 10 tũnyambaga gũthiĩ nomination ĩna hinya mũno ũhĩtĩtwo mĩena yothe na ndũraneo tigiti ngaroga ngathiĩ kama kangĩ tondũ nĩ ndagũthwo nomination tũgagĩthiĩ rĩu final kĩu nĩ gĩthurano gĩa kaigana thĩinĩ wa one general election I do 2 elections ona mũndũ twakĩũria kaĩ kabago wĩ mũkĩigua atĩa 202 ũgũthwo 207 ũgũthwo rĩngĩ 13 ũrũgamĩrio nginya andũ na mwĩkĩama-inĩ nĩ niĩ ndarĩtie nĩ ndarũgamĩrio Nyoro ũyũ rĩu wĩkuo gavana gĩthurano nyambĩte gwĩka nomination OTN-inĩ rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma njoke oho rĩngĩ na nĩ gũkora rĩu tũgĩkorire kĩrĩa kĩngĩtũma nyende gũcoka hau rĩngĩ nĩkĩ nĩ tondũ gũthiĩ na ndũrendwo na ndũramenya no we ũreciria kĩama nĩ democracy nĩ atĩ nĩ ũgũcagũrwo wona kona andũ nĩ marakwenda nĩ megwĩka atĩa ũgũikio nja haraka sana nĩ tũcoka mwaitũ mũnyaka-inĩ rĩ tũtikoragwo tũgĩcaria ite atĩ ũthiĩ ũka benefit tũkoragwo tũgĩcaria leadership harĩa tũngĩtwara bũrũri to the next level na nĩkĩo niĩ ndatuĩka nĩ ndehera rĩ ndatiganire na ũhoro ũcio na ngĩinũka ngĩhurũka tondũ wakĩrwo wethiĩ ũhurũke ambothiĩ woe pause ngĩingĩra pause mode and I don't care nditindaga ngĩaria ũhoro wa Kiambu nĩ aca ndũngĩnjigua haha ngĩteta Kiambu reke megie no ndũngĩigua ndũngĩkirwo wa kũigua makiuga kabakabo tondũ maũndũ nĩmo you know kipya kinyemi ingawa kidonda Waswahili walisema governor ta tucoke thutha hanini he mĩario waririe igũrũ rĩgiĩ arĩa makoragwo makĩaria tondũ andũ maroiga atĩrĩrĩ mũroiga twĩbange turebanga twĩke atĩa na ũkaigua atongoria magĩthiũrũrũka makoiga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ ahare na thirikari maũndũ akoiga atĩ nĩ atĩa tũteithĩkĩte na thirikari na tũrebanga tũthiĩ kũ nĩkĩ kĩngĩ tũrenda na tũrĩ na thirikari no tũkorwo biũ tũrĩa kũnguga atĩ rĩu twambĩrie kũrania turebanga twĩke atĩa tuikare hau twĩkwo atĩ you understand tuikare tũthondekwo nĩkĩ kĩngĩgiria twĩrũĩrĩre nĩkĩ kĩngĩgiria tũingĩre thirikari-inĩ tũroiga when is it the Kenyan voter akamenya atĩ nĩwe ugaga tondũ nĩ twekĩrire kĩpengere gĩa kũbuta MP rĩ nĩ igana mabutĩtwo andũ nĩ kũmenya matamenyaga atĩ ona mũmbunge no mabute
thirikari ĩrĩa ĩroka akorwo twĩna bata nayo ithuĩ ĩtarĩa niĩ ndĩreciria ũhoro wayo nĩ thirikari ĩrĩa gũtũma maica ma Mũkenya matuĩke maica mega nĩkĩ gĩgĩtũma tũkorwo no kũrĩra tũrarĩra no kũrĩra tũrarĩra do you know how many people are jobless today nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo covid andũ aingĩ harĩa tũrorete rĩ nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩgoka yuge atĩrĩrĩ Abotige Moi rĩ agĩthiĩ atigire betũrũ ciringi 59 lita mũgate warĩ ciringi 30 mũcara ũrĩa waheana guo hĩndĩ ĩyo ndakwĩra no guheana guo rĩu macoke moke matwĩre hĩ twathondeka thirikari kaĩ matũraga kũ ithe matitũraga thirikari-inĩ for the last 9 years nĩ ame thirikari nĩ atĩa mekeire Mũkenya ningĩoya thirikari rũciũ I will triple maita matatũ mũcara maita matatũ nĩkĩ kĩngĩtũma Devki mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa Kenya akorwo akĩrĩ handũ ciringi 400 mahĩte mũthenya 8 hours of labor ũrarĩhwo ciringi 400 na 80 niĩ ingĩoya thirikari rũciũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhwo less than 1000 na ngiri ĩyo ĩmwe nĩ ũgũthomithia ciana na nĩ mũkũrĩa na nĩ ũkũrĩha rent nĩma nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ 50 years after independence nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ na wage ndawa nĩ ũranyita andũ maroria kwa mbeca ici kuma gavana andũ maroria atĩrĩrĩ mbeca ici ciothe tũkũruta kũ nĩ tondũ ndĩroria atĩrĩrĩ mbeca hĩndĩ ĩyo cia Moi rĩ tuonganagia igoti 400 billion nĩma rĩu igoti nĩ 1.5 trillion na Uhuru agatwĩra wega mũgathe nĩ kũiyagwo ciagwo bilioni cigana thirikari ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcaria rĩ nĩ ĩrĩa ĩngĩgiria kũiywo tani gĩtonya hau nĩ ũkuona ta ufisadi ũngĩthiĩ na mbere ũngĩthira rũcinĩ tũngĩte bilioni 2 atĩa rĩu haha andũ maratwĩra atĩrĩrĩ wona tuoka rĩ nĩ tũkũmũrehera mbeca no kaigua andũ makiuga nginya gĩcagi nginya mũtumia wĩ thoko mbeca nĩ igũka na thirikari ĩno ĩroka reke ngwĩre my friend gũtirĩ hĩndĩ mbeca igaitwo like manna from heaven ĩyo ũrĩa wekeragwo manna kuma heaven it will never happen magathi kũngania it will never happen na korwo he mũndũ ũrakwĩra nĩ agarehe mbeca gĩcagi-rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa kũhenia ta ũcio ta rĩu nĩ twaciuma atĩrĩrĩ nĩ woya thirikari nĩ ũrenda kũheana mbeca unengere o Mũkenya ngiri ĩmwe ici ingĩ ngiri ĩmwe kwanja ngiri ĩmwe nĩ atĩa ngĩgwĩkĩra maũndũ maingĩ kũringana na maũndũ maikarĩte thaa ici nĩ kũritũ maũndũ manini mũno mũtingĩ survive na ngiri ĩmwe no to assume mũndũ ũcio nĩ oka ũyũ mwega ũyũ mũraika ũroiga nĩ ngũrehe mbeca gĩcagi aheane ngiri ĩmwe do you know how much money it is out of 47 million people nĩ 4.7 billion kemahe ngiri 10 tu mwaka just 10,000 mwaka 470 billion mbeca icio cingiuma kũ no tũngĩnyihia ũici ũraiywo haha rĩ ũyũ wa 2 billion tondũ Uhuru atwĩrire nĩ 2 billion per day tũnyihie narĩ tũtinie by half nĩ hekuoneka 1 billion every day 365 billion mbeca icio nĩ igayanwo counties na iheo vengi ĩrwo komberai a Kenya mbeca ici mahũre biacara ĩyo tũrĩa twambĩrĩirie Kiambu biacara fund we proved it is possible andũ no mahũre biacara na nĩ heanaga rũgano rwa mwanake ndakorire haha thiĩte KBC akĩndũgamia na hinya mũno ngĩrigwo mũndũ arehe mbara ĩno thamaki we mheshimiwa kamowe mũndũ ũreta na view ndarũgama rĩ akĩnjĩra ihe mheshimiwa niĩ ndoiga ngũgeithie na ngũcokerie ngatho to niĩ nĩ waheire nduthi gwitũ nĩ rari wane nduthi ndathũkũma nayo tũkĩgũre ĩngĩ ngĩnengera my brother nduthi ĩyo ndĩrendirie taxi ĩno nĩ yakwa mũndũ ũrenda gũteithia Kenya nĩ mũndũ ũra facilitate andũ kũhũra biacara ĩto tũtingĩkĩandĩkwo ithuothe if every county gets a billion every year na ticio ndũngĩ nĩ cia kũhe youth mahũre biacara bũrũri nĩ wagĩra bũrũri ti bara bũrũri ti reri bũrũri nĩ mĩhuko ya andũ na no kone kyo gwiciria marakĩona mariheanaga mbeca nĩ kũrora mararo magakĩona rĩu Kenya matikĩrĩ na kĩndũ mũhuko nĩ tondũ gũtũtua rĩrĩ nĩ gũtũtua kubafu ĩta tũteciragia atĩ nĩ ũgũkorwo twĩre nĩ ũgũtũrehera mbeca no it is not possible mbeca icio ũkorwo ũratwĩra nĩ ũkũhingũra ta rĩu thirikari nĩ ĩrenda gwaka nyũmba
makoiga nĩ megwaka 40,000 units every year low cost housing nĩguo we na niĩ no rĩo tarĩ mũciĩ wake rĩ one ha gũikara nĩma makĩte nyũmba cigana mwaka ũyũ makĩte cigana no ikinya 1,000 units tiga ici cia habanga-inĩ ucio tiguo wĩra wa thirikari ko no facilitate niĩ to nĩ njakaga ndĩ developer rĩ ũrĩa ũngĩ nake nĩ akaga rĩ andũ maheo mortgage nĩ bengi mortgage gũkũ ndũngĩhota kũgũra nyũmba nĩ 15% no rũraya wathiĩ rĩ mortgage nĩ 3%. Kĩrĩa kĩngĩgiria thirikari ĩre bengi inyuĩ nĩ ithuĩ nĩ niĩ ndĩmo license-aga license ũrahũthĩra wĩ bengi rĩ nĩ niĩ ngũhete na thĩinĩ wa license ĩyo rĩ nĩ ngwĩkĩra condition 5% ya portfolio volume yao ya mbeca ĩrĩneagwo mortgage at 5%. 5% ici ingĩ rĩ tondũ nĩ niĩ thirikari rĩ nĩ ndagwĩtĩkĩria wĩkĩrage expenditure-inĩ ya income tax bũrũri ndwakwo manyũmba matiakwo Kabogo wake Njoroge yake ũrĩa ũngĩ yake Kenya construction ake no rĩu thirikari ndĩngĩhota wĩra ũcio tondũ yaka ĩgwaka na thogora ũtarĩ woneka nĩ ũndũ wa ũbicadi one square meter ya wakire cheap nĩ ta ciringi 5,000 ũgũkora thirikari nĩ 15,000 mũciĩ ũcio nĩ gũcoka ũgũrĩke nĩ mĩbango thirikari nĩ mĩbango no tũtingiuga atĩ tũrathiĩ tũgeke atĩa matinengere ni matinengere wone yes 5 years ũhoro ndũngĩkorwo wĩkuo wa thĩna nĩ tondũ tũthĩnĩkĩte ona gũkĩra ũrĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi hĩndĩ ya Kibaki kũragagĩra rĩu kahinda gaka nĩguo gwĩkũru biũ na kĩrĩa kĩrahũra andũ rĩ nĩ kĩndũ ta gĩkĩ gwĩtwo Kenya Revenue Authority na Kenya Revenue Authority they are all answerable to this parliament no nĩ ũkuona parliament nĩyo yamaheire hinya wa gũka kũingĩra ikũmbĩ magakua kĩrĩa gĩikũmbĩ na nĩ gĩaku nĩ ũyũ ũguo haha nyama kĩma biacara rĩu ndĩrahũrĩka andũ nĩ matahirwo view na manatahwo no Kenya Revenue Authority ĩgatua bengi yaku agent atĩ mũndũ ũyũ nĩ ena mbeca citũ cia igoti ndũkamũnengere mbeca tũnengere na tũgũkorwo tũkĩingĩrĩra ndeto ĩyo nĩ tondũ hau niho Mũgĩkũyũ anyitĩirwo na njĩra nene governor nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ matheri Mũgĩkũyũ ti kĩgũta rĩu mũndũ ũrĩa ũhenetie Mũgĩkũyũ atĩ rĩu kahinda karĩa karoka nĩ gekwagĩra rĩ you know we go by example utirĩ hĩndĩ ũngĩambia kwĩra andũ ndoka rĩ nĩ ngeka ndoka rĩ kũrĩa rũgũrũ nĩ kũrĩa andũ aitũ mateire mĩgũnda nĩma kana ti nĩguo na tũkĩnyitana na Mheshimiwa Ruto na tũkiuga tũtikahũrana rĩngĩ na tũkiuga kũgĩa thayũ andũ acio nĩkĩ kĩagiririe macokerio mĩgũnda yao nĩkĩ kĩagiririe na matiagĩrĩirwo nĩ gũikara na guoya the katiba of Kenya nĩ agirĩte mũndũ gũikara harĩa hothe arĩ no kwĩrwo atĩ bara nĩ yathirire rĩ githĩ ndĩngĩagĩthirire na tuohanĩre na tũcokerie andũ macoke kwao nĩguo sawa reke tũcokererie is it fair kweli ukorwo niĩ nĩ ndĩtinga kũrĩa Wasigishu tinga nĩ yakwa nĩ ĩrarĩma na ndirarĩhwo ti wega na twĩ bũrũri-inĩ witũ you understand maũndũ ta mau twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wamo no rĩrĩa twaingĩrio harĩa rĩ na niĩ ndirakwĩra Ruto nĩ mũũru kana nĩ mwega tũgĩthiĩ gũcira na thoni nĩ tũthiĩ twĩ nyũmba you understand divide and rule nĩ werehetwo haha Central Kenya tũgayanio tũtinangio tũthiĩ tũkaiyũrĩrĩrie thirikari-inĩ kaithuĩ tũtagĩũka kũiyũrĩrĩrio nĩkĩ gĩgĩtuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ milioni 9 no one else has that block na nĩkĩo ũkona Mudavadi tindaga Central Raila irararĩ Mũrang'a kũrĩa kũngĩ Ruto atindaga kũndũ kũrĩkũ nĩkĩ kaithuĩ tũtangĩmenya nĩkĩ kĩratũma tũcario na njĩra ĩyo twĩbange tũnyite tũhinge rĩu tũthiĩ tũmere atĩrĩrĩ mwĩbangei nĩgĩ mũno makĩria mũndũ ũrĩa kwĩbanga wega mwena ũrĩa rĩ nĩ ũrenda mũhikire oke nĩ tũgũcira na nĩho tũkũingĩrĩra rĩu governor nĩgetha tũmenye tũrebanga na njĩra hana atĩa na tũkinyĩte ha na ũguo tũrathiĩ na mbere na gũteretanga na governor mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu Mũthurĩti William Kabogo na tũraria na ũngĩcunga ũguo tũrathiĩ andũ tũgũkinya
maundu tukimandike metha-ini kurigana na ndirakiigua tutarauma hari tugukorwo tukimenya murugamo ni uriku na maundu maikarite atia no mbere nene nguruge kumenyithia cigi Penta Mabati Factory ni kambuni hetwo ngenero ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate itongoretie nginya ikaheo kiheo kia Excellence Awards 2019 It's the most preferred roofing supplier in Kenya yothe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na mukaga na marangi matiganite. Okay, nigire mathondekaga mavati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku makurehagira mavati yo hari ori thiini wa Kenya handu ya Roma na hatiri marihi ma transport kiria 50% deposit icio ingire makinya mavati gwaku na gutire company kuhetungata ta uyu no uri na installment ukahora warikia kuriha makurehere mavati mahurire thimu kugerera 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 no madikira email kugerera sales@pentamabati.co.ke. Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta ni na Penta Mabati na nigetha ukorwo kigira na mabati magikiro kia igoro. Now Home Point Investment Limited ni makureheire Tumaini Gardens ekuria mwingi farafaini ya Thika guthie Garissa ni hakuhi na Enzi Shopping Center na Chinese Gypsum Factory ni broti cia 50 by 100 thogora ni 60 na kenda tu na no urihe ginya na installment guthi kuona broti cia no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kwina thitima na kwina mai kwina mathukuru kwina mathivitari uguo ndurabatara gukorwo ugikirigwo ukwambiriria nako mariria kwitukira 0797 31 21 51 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15 kana umacerere kuria Ruiru Gitwamba Plaza second floor room number K6 aya ni Home Point Investment Limited magikurehera broti cia thogora mwega muno makiria utakerira na no uhote maundu macio mothe ti maritu ni tondu ni ngukunengereria 100 kana 60 thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number hari ha paybill wikire 570 4007 account name orega kiugo jaza utume ciringi 100 ngunengere ciringi 100 hari ha paybill number 570 4007 account name orega kiugo jaza utume ciringi 100 andu eri mehotanire 100 nake mundu umwe ainuke na 60 uguo ni kuga ndina 260 thiini wa kiondo giakwa rucini rwa muthi. Farmhold Ventures Limited aya naori ni kimena kio maragwitira broti Townview broti cia 50 by 100 kilomita 5 tu kuma town ya Matu thogora ni 120 urikia deposit ya ciringi 50 ici ingiorehe oro kahora gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai kwina thitima broti ici ni njirigire na igekirwo ginya kihingo mena discount kuri andu marariha cash na aria maragura megikundi gutwara kuona andu broti ici ri ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na hatire na mrehi ni rohoro makiria macere kuri Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited guiding you to own aranirie nao wigire na kabroti. Governor hena miario radio na nigwenda ringi utwire woni waku iguru igi miario kuri ndo marori atiriri okay ithuĩ nĩ tũnyitanĩte na tũnyitithanĩtio nĩ thĩna mũratwĩra tunyitane na njĩra ĩngĩ hana atĩa andũ maroiga atĩ manyitanĩtio nĩ thĩna atĩ andũ othe nĩ aharu koguo mena ũrũmwe kweri tũhana ũguo atĩ meciria maitũ nĩ tondũ twĩna thĩna tũikare na thĩna nĩkĩ kĩngĩtũma tũnyitithanagio hĩndĩ ya gĩthurano nĩkĩ nĩkĩ kĩngĩtũma twage gũkorwo tũgĩciria kũnyitana kũu ũtuĩke ũcio nĩguo mũikarĩre witũ no thĩna witũ nĩ gũkinyana tarĩ wari ũhoro wa mabati ũkona factory cia mabati ya Devki nao thĩinĩ wa taxation ya mwaka ũyũ ũrathirire mahetwo relief ũtarĩ wona no kĩratũ kĩrĩa gĩũkaga kĩ mũtumba kana kamera kĩratũ kĩu rĩu kĩrarĩhio igoti na dola at every shoe $1.15 ũgakora container ĩna milioni cigana igoti no ũngĩhota kũrĩha igoti rĩu
no andu aria marahitukirie taxation regime yole nea zito ha bunge muko iga turanyitana twike ithu tinyitane tumere we ni ithu twakundekire we ni tugukuruta twagutumire kuri ugatugamirire tutige gutaxwo no we wathie kuri ari waingirire ndege mutura muceraga maroka guturirithia gicagi no kuri matiaragia thirikari ireroka twagirwo kwamba kuga mubunge ni 400 mushara akoro ndukwenda tigana na icoke thi eni ungeheo milioni 2 niki why this country cannot afford 2 million per person gutire bururi ungi urihaga MP besa nyingi the whole world ona Ngeretha ni uranyita ni uronire ira Twitter ine ni Poland prime minister agithina muithikiri ni urahura mbica Uhuru imite haria state house aikorokete Serena agereire hau na muithikiri guko na tiga Muhuru umubunge ona ndangigeria yes ucio niguo meciria maitu ni meciria maici ati watonya bunge we wira waku ni kuiya uheo mucara ucio munene wihe package iyo mambirie guthie no ni magithie Russia ati kwirorera mubira na ni amatumwo Russia ona ura tumwo Russia ona ngimuria mubira thaka uroretio na kumatiui no ithwe wira bitu ni gutinda tugiteta turi hatiririe ni nyumwe hatiririe amukeni bwana no magoka guturira ni ranyi turenda kwira amukeni tugutura turi hatiririe tondu wira witu ni kunegena ni tui kunegena muno na tomboa na maundu maingi na igo mundu akiguthwo gatengera ndu arahurirwo ki you understand katu tagikorwo wira witu ungikorwo kiroro ria tuikaraga ri meciria maitu ni uragiririe mundu uhote kuhaica no ndungikorwo riciria riaku ri kaita nginyita haha ndi munyite twambate tugucanie tuikaranie wira witu ni kuninana na tutige kuga thirikari reke gwire thirikari ti president thirikari ni timu no goitheti ya Kenya ni tuke hau governor no goitheti ya Kenya matorekereirie othe hatire mwega ya tuge president niwe muru andu anega no thirikari ya kwena thirikari ni timu and that's what I'm saying ona diwe haria andu moigeire Uhuru ni mwega kana Uhuru ni muru uyu ungi niwe mwega these people are the same this is the old Kanu the same people na ikiraigwa mugo andu makiurania atiriri riu ri guku giana change atia same monkeys same forest and you expect different results no niku hiurani turahiuranio hata githeri tuchunge this is the time kumuruga uri na Sterling niwe umenyaga ati kure gari irarora governor riu igikorwo ni ndurikie maguru irathiku na igikorwo rete cliff nene ya gari no yathi cliff ri what are you doing inside na hau no higikorwo ni ngera deputy wibange uma yes uragitindo gikara kuo nike na ndurendwo na utige kwanura uri mukoragwo nake uri okuo theinie you know these things to us ino ni comedy ni show no ndiratuteithia ndiratuteithia ko na nyita mutongoria bururi baru ati munini wake ni agirwo kuyeheria handu wa kumereria thirikari yo thini wa wibange gire thirikari arenda ndebange you understand tutige kuheo show ino you know kondi ruraya ri ne uria buigwa ruraya minister sharagirwo kuheana ministerial statement thini wa bunge ndaika ici akaresign ni ukumenya uguo guku no uri waigwa kiuga ni akuresign thitike munya akoiga better die marathire guthurana haha githurano kia MCA aroiga angiaga guthurirwo mundu ucio wake ni akuresign hariu aroka banana uka gutuhenia kuvanga andu ni tutari hakiri you understand no ithui tunyitithanitio ni thina no ithui na ithui tuguhota kwiruta thina-ini githurano giki kiroka ri nduingire kiama gia kabo guturore kuria tukaituroroka nduingire hau you know understand gorio nie tuthuraga andu na emotions no andu ni moi no ungihota kumateithia ni moi no hende akinya ri nita tutigaga hakiri tukuhingirite handu tugathie tutari nacio tugathurana tugacoka goka kugira wakati ni huu wakati ni huu tukipika horo ye unit ya Kirima Mount Kenya
ni kuri micemanio mwirega gukorwo mugicemania ni mucemanĩtie micemanio Micemanio ta ĩrĩ ũguo. micemanio ta ĩrĩ na rĩngĩ mukenya kana mundu wa kirima no gukorwo akimenya umithio wa mucemanio no ukinyite ko na what next to turonire nginya nakio gikundi kingi ni gioka nakio ni kiambiririe kia mathaa wa karua na mundu gwitwa Kĩũnjũri ni muri na mibango ya gukara any unit is good any unit is good reke mathie manyitane mukinyitie ha maundu macio no turatindika kwaraniria no nginya twaranirie na mubango uyu wi haha ri giothi giki ni gia kwihithanira politics ni kwihithanira korwo andu no metikire tuthi tukiaragia uguo twihithire andu aria ri ithui we will come out winners. Ruto ni athiri athondeka timu yake aturehera ino niyo timu ako ni mwere tuthondeke thirikari ukaituike atia tuona hau hatiagereire ri aya niyo magereire tuone mebangite atia niguo tugerwo atiri tutire kugairwo ni ithui tugakorwo tukigaya. You understand? Okay. Mathina matiguthira bururi-ini thirikari ngithie na mbere na maundu maria marekwo umuthi. You understand? Mathina matingithira no mangithira tungihota kwibanga niko turiga ati tujibebe bwana wakati umewadia tuwache kubebwa tujibebe wewe mukenya waikarira kura yaku that vote is what will bring change then ya bururi no andu matio yogu andu meciragia ehe twathura kabogo MP ucio ni aguthie ni agututeithia no matimuragia atiriri tondu turaguthurire we down to earth iguku macinani ona kiratu ndurariri riu wina VAT cigana ithatu ni uranyita no ndari okagicagi kuga kuma mwandu mari wira ndi murutire ni uriku ni uyu. You understand? Wira wa mubunge ti wa guthi gutaha mai wira wa mubunge tu urehaga maendeleo wira wake ni guthi guciririra ati mbeca ikigaibo kuria ri iragaibo kuringana na mahitaji mainywe mwa muthurire no ni ukuona MCA atindaga you know itinga iguru ni tare wira wake guthondeka bara ona andu matioete mathura mundu ri wira wake ni uriku na kuri maroiga atiriri governor ati ni marewetwo kuruta wira ni metererwo thirikari iri ingi nigetha makaruta wira ni bure kabisa ati maroiga ni aria mekumara ma frustrate ta abaujire ni ucio urakuhenia kana ni nyumura henio na njira ya muthemba ucio ati nywe ni mwoka kuruta wira ndurore thutha kuma 1963 macagurwo mekaga atia. You understand? Bururi durakura gukura kwa bururi ri ti mavara mayorona manene kuma ha guthi airport bana ni mihuko ya andu. Are people poorer now than they were 10 years ago? Yes, they are poorer. So we have a problem. Kogo no kana kiri kia mama bogo nawe kurigana tondu niguo kurerwo horo mama boga empower atwike empower kigo ke kia mama boga na bottom up ri maundu ma you know these are just gimmicks cia ogie na slogan ya githurano githurano giathira mukombere no uria makombaga. You understand? Rami ne million 85 kilomita imwe. The most expensive tarmac in the whole world ni Kenya. Maundu mau no magathi na mbere ufisadi uyu ni ugathira ati mundu agicagurwo aikaraga Kayole na tikuga ati Kayole tikwega ni to kuri andu maikara yeah sure no akirikia miaka 3 governor ena nyumba 4 kana 5 ha Nairobi ciumite ku. You understand? Nili andu magatiga gutu enjoy wanyitwo na uranyitwo kurio wakambia kuria evidence ya na bia ciumire vegi ya county ciathie vegi ni yaku na muruguo na mwariguo na mukaguo na no urorio evidence ya ugacoka waturo ciraga miaka 5 wewe wacha tuchukue serikali bwana ukamatwe leo baada ya siku 4 wewe ni kamiti na mali inarudishwa. You know this country is a very rich country. Ufisadi ginya magotini ginya borithi riu ingikunyita gutware zero ri na niwaigwa ni wiyete bia na cia account ini ri githe to account yo jagiro no gutwara igotini njuge cio imire haha ikeingira haha na mwene account ino ni uyu na niwe wina mbeca nduoho no riu gutware na nyambirie kwaga kuneana evidence jage kurehe witness githe ndukurekererio uthi uka enjoy indo ciake cia kuiya guku no kuo mundu aiyaga agathi kurugama
na ndio ndironire etagwate ora thitanga andu Edgar Obare uhoro wa wash andu acio othe ndiraiguire ni marenda kurugama no makene magacagurwo magacagurwo no akenya no ithu tukamathura o ithuĩ turateta twina thina o ithuĩ turateta tutirenda wici o ithuĩ turateta ni ithuĩ turacagura aici no maragio kana magaturiria twanyita hurubano makanyita twanyita mitungi ya mai magatunyitithia tukona tata maratwenda muno nekio kako igire atiriri wajinga nyinyi tugatiga gutwika andu akiguri tutakataa kuenjoyiwa siku gani you know ithuĩ tubangagwo mukabagwo ndiriga ithuĩ tondũ ni ndera yomothe no nyita no makirira nie ndigakorwo ngirira bana nie ngivangite ni uranyita we ukevanga ri uri ungi akevanga ri tungiambirie gwiciria uguo ri twicirie mundu ni ithuĩ twamutwarire mbunge reke tumugire nginya gwake ndronire bururi we ni Poland mubunge thitege kundu gutagiriire akagirwo akiuma ndege agathia agekirwo dustbin ne kahingwo they belong to the dustbin all these people neranyita no wathie wa NYS waiya ukigina kiu gya kuiya ugatengera ukarugama ngabana no gacagurwo tukiuga he ngai ni agutuhe mutongoria ngai no heanaga ngai ndathacaguranaga please tutigae kuigirira ngai kigenyo ngai ndacaguranaga no never ni kura ya mundu koro ngai ni acaguranaga ri ndangĩacagũrire Idi Amin niguo ndangĩacagũrire Hitler ndangĩatucagũrire andu aya urona amwe ngai aheaga andu meririria mangoro ciao haria muikarite muri ainge mumuhoe ni akamone ithe andu matiathire makiurio kana marekererio Jesu kana Barnaba githe tiguo makiuga marenda Barnaba macoke mambiririe kurira reke tukiria hanini gavana ni tugucokereria kahinda gatari coho nigetha turania atiriri thirikari iri yariho kana iri iho kwa hinda riri yatwiririe uhoro reke nyambe ndie koitema nigetha tukorwo tugicokereria nacio atwathi na mbere na kwarina gavana wa mbere thini wa kaunti ya Kiambu na no wikie muhwa waku na tugukorwo tugithoma ndumiriri ciaku tukiria ni turacokereria Kameme TV. We are very grateful that Tatua has come to give us tanks. Here the major problem is water. So we normally rely with rains, but we don't have